Mukurino cio raigua ukirwo wathire ke muruta mwari wa ithe witu gathara mwakire ocio amurutire kigongona-ini ati haria raised ati niho inhabitation ya roho wa Ngai ati mathiho mangethera Ngai ni okaga ndu wona koriga kionga kanga mutingo uguo iri gacoka gakagutha uguo ni mundu ndakora ongetwo guo agathata na no yarume matithataga uguo agathata mundu mecio agathata niguo matunda manda yake makoma no na wira wake ukoma ugathata niguo atumia makomagwo nao akomagwo nake akarega mundu rume to ndarenda feelings yake itingiara uzo ni mundu rume niguo uguo marriage ni kugwegwaga they can testify niguo ona arĩa makoragwo makĩnjĩra manja niĩ marriage yathũire to ndaregire mũthuri wakwa no rĩu rĩ ndiramũigua the same case applies niguo kũrĩ andũ ndoigua andũ magethaka makiuga atĩrĩ hwa ndĩrareheirwo Wanjiru wa Ngoma kana Wanjiru wa Ngoma katarĩ njini okara jana ĩgĩũkĩra nyotokete mũno rũcinĩ ĩra kĩgaragaria mamenge hau ihũhĩtie rũboco ruothe haha mũbuto othe watũra pajama ihũrĩte rũrua waigua kwĩna mĩcemanio ya cousins ndũngĩthiĩ niguo tondũ wĩna bitterness one ĩnenehaga tondũ ndũngĩra mũndũ okay ndũngĩhota by the way tondũ you cannot confess thoni okuga atĩa ũrarutire gathara mwaki atĩa mũndũ rũme mũgima wĩkĩraga thuti na tai agatembea mbere ya andũ ahũragirwo rũhĩ ũguo no aciarĩte na mwarĩ biological daughter ahikirie mũtumia ũtarĩ na mwana magĩciara nake agaciarithia mwarĩ na to mũtumia ndarenda gĩconoko na gũkũ kwĩna indo maũndũ mama na affect itonga mũno na gũkũ kwĩna indo tondũ ndarenda gĩconoko ndangĩaria ĩkona haha rĩ ngarekereria arũme nĩgũkũhe ngĩrĩ na ng'ano gĩciũĩ itagĩikaraga gĩthaka na njikaraga na andũ ĩkarigwo ngarekereria arũme biũ biũ arũme haha aca rĩu rĩ ĩgĩthiĩ ĩkĩrĩa mwarĩ rĩu ĩkĩgĩa mũkakĩmenya gũkĩgĩa thĩna nĩarakomire na mwarĩ athuri magĩtwo mareria ũhoro ũrĩkũ ũcio no yaugire atĩa yaugire rĩu rĩ ndenda yakwa rũgano niĩ ndingĩrie mũcemanio no yaugire atĩrĩrĩ atĩ niĩ rĩ ona ndiuma na ũru no twara twĩrĩ ndaikia ndore kana nĩ virgin yes murega arata aitũ niĩ ndĩ mwega mũno ndĩ na mũthuri mũrata haha na nĩ Pastor CMG yes my name my good name yes nitagwo Pastor Macharia kana CMG niguo kĩrĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani I thank God to be here again niguo yes no kĩrĩa tũracenjirie location akĩrĩ Ngai maũndũ nĩ Ngai kahora mana ndaciaragwo na agathiĩ there is a process of God true Saimo maũndũ marĩa ogereire ũngĩgakinya haha rĩ nĩ mo andũ aingĩ moragĩra magĩthiĩ gũcaria ũteithio kwa powers is darkness na majini tondũ nĩ arenda gũkinyĩra Saimo ataregerete process niguo na reke ngwĩra mũthuri no nĩ rekondeire mũtitũ ndambirie na mũtitũ na ti atĩ nĩ mũtitũ nĩ mũgathiĩ ũguo na bara nĩ mũrenda kũ record content no mũtirĩ na location ũkona handũ hena kamũtitũ ndakoragwo na gasturu ngari-inĩ ngathie ngagũtha sturu hau cameraman wakwa akarũgama harĩa wĩtagwo DJ Ranjos tũkarekondi tũkĩhũgaga ũguo gũtikaumĩra ihĩ gĩthaka kana nduba tũkaumĩrĩirwo edi nĩ mũkumĩrĩrwo mũtitũ ũcio nĩ wake edi na tũkaingatwo mũno andũ matirĩ tha andũ matirĩ tha there is a process of God na ũndũ ũrĩa wothe wĩkĩkaga thĩinĩ wa thĩ nĩ ũrĩ process there is no success without process especially kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie Ngai nĩkĩo kĩratũma wone rĩrĩ mũhunjia agĩthiĩ kũgĩra mahinya ma kũgucia andũ tondũ ndarenda process na nĩma nĩkĩo kĩratũma wone atĩrĩrĩ mũndũ wa biacara ndarenda process agathiĩ kũgĩra njini ya kũiga wĩra-inĩ nĩkĩo kĩratũma wone mũini tondũ ndarenda process we no ũririkane matukũ maitũ ma gũkua kĩnanda ũũ kakaraini nginya thikũ ici takĩonaga maũndũ marĩa marĩ kuo tene tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wĩini ũrĩa wathiaga ũgakora MC harĩa ũgakĩandĩka rĩtwa nginya ũmũhakage nĩ wĩra na ini a thikũ ici mena bahati rĩu nĩ tũrũĩte teko ũrathaka we rĩu aini
kuri matarenda that process arenda okira rucini niguo aine ugali na mwiko samaki na waru ndakwira rucio akorwo niwe hiti agathiaga handu atamburitwo wapi kelele wapi nduru ndaramenya process ndarenda nigu no agirire majini maria tugaga but I thank God makata etagwo makata maundu maya atiriri mundu wa Ngai hena maundu makoretwo magithi na mbere niguo but I thank God ati o Ngai in every generation ni arizaga a voice egutuma arie kana ekwaria wendi wa Ngai na ekwaria revelation niguo and I believe in my generation ni Ngai arehete jarie revelation ya maundu metagwo magongona na jarie revelation ya kindu getagwo maroho mau ma darkness na uria andu mohagwo ni altars iria matamenyaga tondu kwi magongona mundu ekoraga thiine wamo atekumenya na kwi magongona mundu arizaga we mwene atekumenya okay now no wega kwambirira testimony because God is doing great amen na mariko maugaga atiriri twanirire mawiko ma Ngai maria areka nigetha nduriri ciothe imenye niguo toke akwanirira ri Ngai ukimenyekane ati ni aruta wira ndangimenya the first show ndekire ngiaria horo wa majini na ngiaria horo wa maundu maria maroho maria matumagwo ma majini magakoma na atumia utuku there is a woman who came forward na akijira nie ndarigwa mundu ungi waritie muturire wake na akijira na majini mau manjanirie nake guku makomaga nake na marriage ati magicoka marriage ikimomoka akiuma guku thutha wa guthinika muno agithie Arab nations riu aranjiraga ogwe Arab nations yanjiraga atiriri ogwo rauga guku ri niguo nie ndimutindike na ni utuko brother agakorwa akaramwo ayokira ruci ndirahota wira urajire itire ithiru no riu cina mahinya mangi na ti uhoro wa kuria no tiare tuga ati mundu me aria mianga uri ona ti mianga ndari na giboyu kuri mundu agamba ta ungiukira ukore mundu kindi arafrictwo ni maroho mau hindi marakoma nake you see the reaction mundu cio koragwo kirespond to that ungi happen tu ukire mutumia akomete hana akone akorirwo na ni kiko kirathi na mbere you see the reaction tondu ikoga ri ndu real these things are real now mutumia herogana rwake ri na ni ngwenda njire andu aya deliverance starts with you and the very first step ni confession you confess what you go through niguo no ko he undu waneka just say it nigetha nakio kire ngigwitwo deliverance yanjie na mutumia uyu ri arakinjira uria maroho matwaranite uria akoragwo tuku ana ndangiyigirira muthenya tondu tu ya taime toro yoga etengerete ndenda kumuona ereketie ati ndenda kumuona ereketie riu ri ajira ndiramwira ati your time of deliverance has come niguo toni ni Ngai atumite niguo na Ngai njira kandu Ngai ni atumire Musa hindi ya Rubeni aturaga ruwa-ini rwa kirumi Musa ayoka akireheria kirumi na akimurathima niguo Ngai no nginya thiini wa generation in a certain line arizi mundu wa gutigirira thiini ucio ni wehera niguo now ngiaria nake ta mutungatiri niguo na ngicoka ngimwira tondu wi kunene the only thing that I can do ngurekondi mahoya thiini wa WhatsApp ngume ngoma icio na ndiciathe itigane nawe wathie gukoma ri wige piro-ini wikire volume muico you agree with me ndauga ne ndamukoma ngoma ici ukauga amen jini mutigacoke guka amen Allah she did it let me tell you aranjira uria riu ara experience tha ici ndari igwo guo what haya I can read the message arauga tha ici uria ara experience niguo ndari igwo guo he kundu arari atunywo mbia ndana tunywo ni araneirwo ne free niguo na arakoma akarikia let me tell you sir kwina maundu Ngai areka na tutiukaga haha content nima tukaga haha kuhunjia Ngai amen tukaga haha gukura andu amen arauga atiriri aranjira atiriri ngumionete tu akondiga atiriri ni uguthoma arauga atiriri me I have that testimony juu sija experience kitu kama hicho kitu kama hicho cause hata kuna wakati
nikiwa huku kwa dalala. Mwenye ametuhost nilijipata kwa hiyo shida. But nimeona a big change cause ninalala vizuri na ninaamka bila shida yoyote. I thank God, I believe I'm delivered in Jesus mighty name. Amen. Hallelujah. Amen. Is it not a testimony? Niguo. Atiriri. Arako so muthamaki wi. Amen. Tono oreko. Niguo. Ati ginya akoma kwa darara arakoragwo kou. Na renda kuonwo riri. Ni nyamu ici. Niguo. Now, I have another woman. Na keri. Okay, gwaria horo andu eri. Ucio ni umwe iyo ni testimony. I have another one here. Okay. Na keri, na ndiraria ugu ati nigetha ndiyambe. Ndiraria ugu nigetha wira wa Ngai woneke. Because thio tutioka content. Tukaga haha nigetha Ngai arute wira. Na andu mamenye kwina wira uraruteka nigetha mundu atue matua makuma ruo-ini tondu maguta meho. Niguo. Uyu nake ri ndirenda unjire kuma 1999 uturaga ati ona ngicunga uguo wigirire uriri-ini uguo magoro methi wigirire uriri-ini uguo wakoma nawe from 1999 mwana ore wacirwo 1999 thaa ici ni mutumia wa mundu nima kana tiguo iyo ni miaka igana we are in 2023 iyo ni miaka 20 ni miaka 22 aire tu miaka 22 tio marahika niyo marahika ai ona 22 anga 24 we atiriri acio tio marahika miaka iyo yothe ri mwana gaciarwo gatuika mutumia wa mundu we okomagwo nawe ni ngoma utengeragio tuko ni yo to njuru ukirithagio indo tuku ange maranjira testimony mundu tumagiro kigui gakoma nake tuku can you imagine kigui ugaikirio ngui gakoma nawe tuku can you imagine ukona biu ni nyamu ya githaka ati ni ta cheetah na gakoma nawe no giukira ukaigua hauma mundu these things are real these things are real no andu matuona haha YouTube makauga atiriri niguo ni crowd it is not ndenda uthikiririe this is another person niguo kuma 1999 ndari ona thayo niguo ndari akoma anjirie ndoi gukoma ni kuga atia na aranjirie we akinyite handu akera Ngai ni eriraga kira giagiririe nyina mumuciari aume ihu riake we Ngai warekereirie mami ni kianjiare tikabange umire ihu riakwa niguo remwa we shall not speak and go that rain niki tondu a time has come for your deliverance riu ti hindi ya kunegena aranjiro na Ayubu ni anegenie ndiramwe riu we nduri Ayubu niguo wewe mundu rakurwo riu ndiraigua roho anjira atiriri tukiaria niguo na nie ndihuthira kwira mundu andumire voice na kiri tuma anjire mundu andumire voice ri to typing ni tekaga wrong na voice ni hota kwerethera very true atiriri mutumia uyu ri ndiramwiri atiriri ndaigua roho andeithia ndiramwira atiriri Ngai arandeithia biu aranjira allow this lady to confess niguo ask her to confess what she has done niguo ndiramwira ndirenda o confess na ni ukomaka muno Simon ndamwira ndirenda o confess uria wikite ri aranjiria atiriri ngwaria ma niguo ma yake ihaha na by the way hena audio ingi okay ningumitaria nayo irauga atia let me hear. Sasa unasikia kuna watu andu maigue ma yake advantage ya kukutumia venye wanataka juu wanaona uko na shida. Sasa walikuwa wananiambia ni Mungu anawaambia hiyo spirit nimerushiwa itatolewa na njia ya kulala na mimi. Huyo pastor Mugikuyu alikuwa Mukulino. Huyo mwingine pastor Mjeru alikuwa Alijumalia. Huyo mwingine Mbaruya alikuwa kanisa sijui ya Roho Msalaba. Sasa wananiambia kuligana na hizo maspiriti venye zinawanarana na mimi kama na wanaume nao juu wanasema ni watumishi wa Mungu walale na mimi ili ile sijui mafuta wamewekwa na Mungu ingiingia ndani yangu itatoa hiyo mapepo. Lakini mbele ya Mungu hata sasa nakwambia mimi nimelia sikufanya hivyo kwa kupenda kwangu, nilikuwa naenda kutafuta msaada kwa sababu hizi maroho yenye imenisumbua, kwa sababu mwenye anazituma anajuanga sio watu wengi wanajua kusi atiriri rusho nura wadiwe kila kindu kingi mutumia uyu ri arauga atiriri katika pirika zake
cia gwetha uhotani wa deliverance athire gicamania na muhunjia Mukorino no tu wa githomo kianyu bona Yesu asifiwe to ndiramukana na ni twamukirira muno kiu ni kimaramari agicamania na ungi warijio Maria Mojaruo niguo na agicamania no ungi Mubaruhia na hena audio ingi athire kwa muganga o agicaria ki now tell me no uthio kaingate ati wakora mwaki wakanite gasi ni aripuka nyomba no uketa na mutungi wa Petro kuhoria na Petro ndungihoria can it happen no ndorona uri andu matukanitio now Mukorino uyu uri athire kumuhoera kigongona-ini niguo akimuruta nguo yake ya thini akimuhaka maguta aico akiruta kiga giake agitindika atiriri Mubarui uyu uri nake amugurithirie nguku magithinja akirwo rute nguo akihakwo thakame mwiri mugima bado arigwa atiriri mundu ena thakame ya nguku ningi ni ukomire nake na tire mu akomire nake ria gatatu niguo aregire riu Mubaruhia uyu ungi nake athire Mujaruo warijio Maria agithia kimukas na ni atwarite mbica yake kuo arega I think Mujaruo niwe wari akomaga nake ria gatatu Mubaruhia no wakomire nake muhaka thakame ya nguku na ne wamugorithitie ndorona matithia moko matheri kundu kou tondu thiri ino ni uyo niguo when you come with a sacrifice ni hota kuguithia sacrifice iri ingi yarutitwo ugo thiri ino ni uyo nigetha kiundu gikihanane na ma no jana ino ekururitie wara magikoma nake wa muicoco akomire nake maita meri ria gatatu akirega na ungithikiria harauga atiriri hena handu anja atiriri na tu ukoma hanini ti utindika maguta terako mona nginya magakinya climax ni wigwe ukutare power so ikuameire mugogo-ini iria ngwiraga no guku na ni deliverance atireko these things are real and let me tell you tondu hinda ria judgment ni ikinyu niguo Mujaruo uyu ri akacire mutumia ucio unfortunately muthuri wa mutumia ni agicokire agikua now tell me no tigarite wa gwika deliverance taici mutumia ucio miaka yo yothe ndari akoma utuku gugakea atakometwo nake ni ngoma you can imagine the pain eri aragerera but this is a simple thing undu ni muhuthu atiriri agikorwo mundu ro guka deliverance na roho wa Ngai riu ni andirarigirwo atiriri uyu we Saudi ri no ni ngumurekondera mahoya oyo ingirekondi mahoya witikio ayo kuigana ukinya no kuri witikio wa mundu kwe ndungata imwe yetagwo Centurion ni mandiko-ini yerire Jesu atiriri to nginya uke niguo ugakiugo na ndungata yakwa ni kuhona very true he said or he sent a word ndungata ikihona niguo no ni kuri mundu ungi wabataraga no nginya ahutio maitho niguo nigetha mahinguke niguo uyu angituika deliverance yake no nginya ndimuigirire moko ri mundu wa Ngai ri ni rona tako ni trust ta mundu rume no hinya tariu itarindira launch kigongona kuria Spotify ri ndimwite gwitu ri akiri nengera mutumia thimu ndimwire aria na mutumia uyu oke niguo na tukumwikira deliverance ya Teboru we aria nake tondu ndari na right yako ni trust niguo ndari ndangigu trust ona takiri na right kwanza igwa ati wa mwita gwaku ati na ni deliverance no aririkana kuri agerete ri kwaria mandari na right yako ni trust we no mundu ukite gakwira ati ni akomagwo nake ni marohona no witikire kwihutiriria hau let me tell you what happens these guys are compromised niguo tondu singigakinya ni guthi kuri urahatire kuma uraetekera kuga ri uria cirie komete na atumia igana githomo kiao aria matangiuga uguo they are compromised men hindi iria mathire magekoma na mutumia uyu they inherited the spirit uguo no kona cio ni cikomagwo nacio ihurunjukite kuhurunjuka no ikorwo ni magi utuku ihurunjukite kuhurunjuka ni aria stangiuga igakorwo ni magi ni aria stangiuga I have a testimony here ya mundu ukoragwo ni lesbian mage magathie simu tu mama mendurume atiriri majini maroka magathie simu tu these things are real they are real no mundu tarasafa ndangimenya muthuri ataro akaigua yani arigari akarahorwo
Na nĩngĩ. Na ndiwe wegereire macio. Atĩrĩrĩ. Andũ acio korwo nĩguo mekire rĩ. They inherited the spirit. Ĩndi. Na tondũ roho ndũnyihanyi roho rĩ. Roho ti maĩ atĩ nĩ ũragaya. Wagaya ũgatigwo atĩ rĩu ũcio ũngĩagaya nĩ gathira. Nĩguo. Nĩ kĩndũ mũragaya na nĩgatigwo the same measure. Mũragaya na gatigwo the same measure. Okay. No anyita. This is the danger that is in the midst of our people. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraumĩra. Nĩguo. Tiga macaria. Na twaciaria haha rĩ Simon rĩ andũ angĩ mageciria nĩ kũhũgũya. Nĩguo. Andũ angĩ mageciria tũkire gwetha views. No, it is not. Nĩguo. Kone views we nĩ ũrĩa twĩkaga. Nĩ nyingĩraga TikTok ngeka ũrĩa ngwenda. Na views igoka. Nĩguo. Na andũ othe makangoca mũno. Ũguo ti views ndoka gwetha. Ndoka kwaria the truth that sets people free. Andũ aya rĩ nĩ maragerera ruo. Nĩguo. Na angĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda deliverance. It is free. Nĩguo. Kuohorwo nĩ free. Kuohorwo nĩ free. No nginya nawe umenye anota for anota. Na gutiramakania nĩ andũ igana marahũra gospel ĩyo. We no ũhũre niĩ njĩtĩtwo nĩ Ngai na ũrĩa hete revelation nĩguo gũparitagi. The sacrifice for sacrifice. Aĩkorwo nĩ sacrifice ũrutĩirwo. Na ndikuona ta he mũndũ ikĩrio roho tarĩ mũgũre. Nĩguo. Roho ũcio nĩ mũgũre. Roho ũcio nĩ mũrutĩre magongona. Ũguo no nginya onawe wĩtĩkĩre kũruta magongona. Ona kwa rogi mathiaga makera ũthiĩ ũrehe mbũri ya mwĩrĩ ũmwe. Nginya ũcio nĩ thĩ ndĩrahakwo ngũkũ. Yeah. Eti kũgũra. Ĩni. Can you imagine? Athiĩ kwa mũganga rĩ githe ndegwĩtio. No Pastor Macharia rĩ nĩ mũndũ wa Ngai. Pastor Macharia nĩ pastor nĩ wa Ngai. Nĩ arendia kĩheo na hetwo free. Ndakwĩra. Kĩheo heanaga free na nĩkĩo ndĩ haha. Nĩguo. Mũthuri anda uma handi ũkwĩra ũndĩhe. Nĩma. Nĩguo. Tondũ it is free to give people the knowledge of God. No nĩ atĩrĩrĩ nĩ marabatara kũrutĩrwo wĩra. Indo ici irutagwo rĩ ona waigua ũyũ akĩrwo arehe ngũkũ rĩ. Nĩguo. Nĩ materials cia kũrĩ kĩgongona. Kĩarĩizwo rĩ. The raised praise tiwe koragwo na power. Okay. Nĩ roho ũrĩa ũkaga gũtawara on the raised place. Nĩwona kanitha harĩ hambatagio ũguo igũrũ. Hatirĩ ũndũ haugĩte. Nĩguo. Roho ũrĩa ũtawaraga ho rĩ. The spirit that takes dominion. Nĩguo ũhoro. Okay. No anyita. Ti mahiga mau moya igũrũ. Roho igongona rĩrĩa rĩkũrutwo hau. Rĩu roho ũrĩa ũgwĩtwo rĩ. Okaga operate haha rĩ. Okay. Nĩguo ũhoro. Ta rĩu rĩ. Mũkũrĩ ũcio ũraigua ũkĩrwo wathire akĩmũruta mwarĩ wa ithe witũ gathara mwaki rĩ. Ũcio amũrutĩire kĩgongona-inĩ. Atĩ harĩa raised atĩ nĩho inhabitation ya roho wa Ngai atĩ mathiĩ ho mangethera Ngai nĩ okaga. No nĩ arathiĩ kũrutĩra gathara mwaki tondũ ndiramenya nĩ njamba ĩtoĩ what he is doing. Na niĩ ngĩaria ũhoro wa gũkũra rĩ wa deliverance njĩra mũndũ atĩrĩrĩ. Ũmenyaga nĩ roho wathondekeirwo handũ na indo ciatwarirwo. Na handũ harĩa wathondekirwo rĩ ũgĩteki dominion thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩ ũkũ affectaga. Na nĩ wega andũ mamenye what is the real meaning of the altar according to my interpretation. Okay. The real meaning of the altar rĩ it is a living spirit. Okay. A living spirit that dominates the lives of the people and affects them negatively or positively. Okay. Kini gĩtagwo kĩgongona. Atĩve? Nĩ roho wĩ muoyo ũrutaga wĩra wathanaga igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ na ũgakorwo ũkĩruta wĩra na njĩra njega kana njũru. Okay. Kini gĩtagwo kĩgongona. Rĩu gĩacama na mũndũ wone he kĩgongona kĩruta wĩra thĩinĩ wake. Kĩgongona no gĩkorwo kĩruta wĩra thĩinĩ waku gĩgatũma ũthereme mũno. Okay. Nĩ wanyita? Maũndũ marĩa mathĩrĩirio na roho ũrĩa waikũrũkire ithandũkũ rĩa maathani rĩathondekwo rĩ. Nĩguo watũmire jana yarĩ Gentile yetagwo Obed Edom. Okay. Egucie ithandũkũ ni nyona ndeka ũguo tondũ nyona ta yagucirie na moko na mũkwa tondũ rĩahutĩrĩrio nĩ Uza na nĩ wa rũrĩrĩ rwa Ngai rĩamũraga marakara marĩtiga.
Jana ngĩtarĩ ya rũrĩrĩ rwa Ngai yona yoka na arĩkuo na atwara kwayo na mandĩko maugaga thutha wa mĩeri 3 yatongete ĩgatherema nginya mũthamaki akĩigua akiuga ehe mũndũ ũcio na nĩ wa ndũrĩrĩ no gũtherema nĩ ekũgĩa hinya gũtũgĩra gĩraigo ithandũkũ rĩa maathani nĩ kĩgongona yatwarire nĩ ũhoro ũrĩa nĩ roho ũrĩa wathĩrĩirio ithandũkũ-inĩ rĩu ũrĩa wa operataga na ithandũkũ rĩu no ithandũkũ rĩu githĩ ti materials ciathondeketwo ikagĩrwo na gũkũ no materials cia kawaida mbaũ whatever mĩtĩ ĩgacongwo ũguo nĩguo mũndũ athiĩ akerwo thi ũrehe mbũri ya mwĩrĩ ũmwe kĩ ũkarĩithĩrwo kĩgongona gĩrĩ kũ-inhabitwo nĩ roho ũrĩa ũrĩ kũ-affectaga positively or negatively rĩu arenda oke ndũrĩ na material no roho ũrĩa ũkũhũraga wakirwo na material tũrakaha roho ũcio tũreta arĩikaraga ha arĩikaraga nĩkĩ wamwakĩra aikarage ho nĩkĩ kĩrĩ aragia atĩ ũraikara ha rigarĩ tondũ niĩ nĩ ndarutire igongona hena legal ground no rĩu rĩ andũ aya marenda atĩrĩrĩ moka kũrĩithio maoka ũguo moka gũkũrwo tũkũmũhoera na wacoka njini igakoma nawe tũkũhoera wacoka igakũhũra makobi ũtukũ yarĩ iria ihũraga mũndũ makobi ũhoro mũnene ĩni ũtukũ ũgokĩra ũkĩrarakagwo kwĩ mũndũ ũkĩraga scratchĩtwo na kanyoi kwĩ mũtemenge in reality physically ũgakora wĩ mũteme no temeirwo ũtukũ no kũigua atarĩ kĩroto no nĩ ũraigua ruo ũgĩũkĩra nĩ mahauma mũndũ ũtemengaga eni na andũ kuongwo atumia marogo nginya ciĩga cia thiri jini yoga gakuonga arũme mũndũ arongwo akagweta ũraira andũ gacaũ tarĩ gacaũ karaira hau gakĩonga eni na andũ aya twamera mareciria atĩ ũguo tũroiga rĩ atĩ oya gacoka gũgakĩgũthaga gacoka ndũrona kori gakĩonga gakabotinga ũguo gacoka gakagũtha ũguo nĩ mũndũ nĩgakora ongetwo ũguo agathata na nĩ arũme matithataga ũguo agathata mũndũ ũcio agathata nĩguo matunda manda yake makoma no na wĩra wake ũkoma ũgathata nĩguo atumia makomagwo nao akomagwo nake akarega mũndũrũme tondũ ndarenda feelings ciake itingĩarauswo nĩ mũndũrũme nĩguo ũguo marriage nĩ kũgwa ĩgũaga they can testify nĩguo ona arĩa makoretwo makĩnjĩra manja niĩ marriage yagũire tondũ ndaregire mũthuri wakwa no rĩu rĩ ndiramũigua tondũ he kĩrĩa nĩguo njiguaga nĩguo tondũ roho ũcio ũkaga na angĩkorwo hena mũirĩtu ũtũraga komagwo nake ũtukũ ti ũcio maciugaga atĩ anga nĩ wet dream anga nĩ spiritual husband mau nĩ majini na makoma nawe ũtukũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩa mũthuri ũgũtũra ũrũraga ũrĩgĩaga njana muoka mwathiĩ nayo date thikũ igĩrĩ ona mũtakĩrĩte makinya merĩ matatũ ũkaira ngoro na ũkagĩa na kĩũndũ ũguo ũgatiga kũmekwaria ũkamĩmenena ĩgathiĩ the same case applies nĩguo kũrĩ andũ ndũigua andũ magĩthaka makiuga atĩrĩ hwa ndĩrareheirwo Wanjirũ wa Ngoma kana Wanjirũ wa Ngoma katarĩ jini wakora jana ĩgĩũkĩra nyotokete mũno rũcinĩ ĩraire kĩgaragaria mamenge hau ĩihũrĩtie rũboco ruothe haha mũbuto othe watũra pajama ĩihũrĩte rũrua yokĩra no ĩthire mbabu ĩtangĩkia na mũtumia ĩyũkĩra gĩthiĩte mbabu ĩni tondũ ona game ĩrĩa ũrareherwo harĩa rĩ tĩ game ĩtarĩ ya itherũ ndĩrenda kũrĩ akĩrĩ matamari macini arĩ macini in fact nĩngakwĩra atĩrĩrĩ what accelerated kĩrĩa gĩatũmire andũ ma-invent waganu wa kũrehe Samantha na arũme nĩmarareheirwo macini ĩrekĩrwo rũthingo-inĩ wekĩra kĩga kĩu wekĩragwo nĩ thitima ĩkahiũha ĩkanjia gũkuonga ta gacaũ kau ũraigua tũkiuga nĩ kũũru guy things are happening ala nginya ndakwĩra nĩ kũũru nĩndĩrakũmĩria atĩrĩrĩ ui mũndũ witũ nĩngakwĩra kĩrĩa kĩa exaggerate maũndũ mau nĩ waganu tondũ mandĩko nĩ mathandĩte makauga atĩrĩrĩ atĩ matukũ mwe ma marigĩrĩrio rĩ andũ nĩ magatuĩkaga gũthundũra waganu mwerũ they will be inventors of new sin nĩo magakorwo makĩ-invent wickedness nĩguo ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩgongona kĩa incest
Kigongona kia incest. Nikyo kia ndehe umuthi. Okay. Hallelujah. Na tukwareria goko studio Jaro. Amen. Ezi turaigua atia weko. Kurika ni makomena. Ngai. Goko gukinya na Ngai. Amen. Atiriri. Maromenya. Uria ndiraigua. Ndira twari horo wa kigongona kia kindu gitagwo incest. Na no nyende kwambiriria na gutariria andu incest ni ki. Niguo. Nigetha andu metheme na maundu maya. Niguo. To ni andu mamarehaga matekumenya. Niguo. Na no urehe undu thiini wa muturire waku. Niguo. Uture gucaithagia no uture utumaga urire. Niguo. Undu wa mbere. Incest. Ni gukoma sleeping with your family bloodline member. Niguo. Ndauga bloodline member ri. Ni kuga atiriri. Ha ndrenda ndarĩrie nĩgetha andũ manyite. Bloodline member ni kuga atiriri. Ingĩhikia mũtumia wĩna twana twa tũirĩtu. Twana tũu twa tũirĩtu nĩ my bloodline member. Okay. Tondũ niĩ ndĩ thĩinĩ wa covenant na nyina. Okay. Nĩ wanyita? Na twahikania na nyina rĩ, twatuĩkire ũmwe. Nĩguo. Maandĩko maugaga rĩrĩa makahikania ũyũ atiga ithe na atiga nyina magatuĩka kĩ? Kĩndũ kĩmwe. We have a covenant with my wife. Na tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. So angĩkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe rĩ, ciana ici nĩ my blood. Very true. Nĩ wanyita? Arũme arĩa monaga twana twa tũirĩtu twahikwo na tuo. I know of great men. Nĩguo. Mũndũ arerete mwana ũkamũgũrĩra pamper. It is very disgusting. Nĩguo. Ũkamũgũrĩra pamper we ũgakoragwo nĩ waratũmwo thiũka na kĩna kana gagacenjagio na biũ kĩonaga ũgĩkonaga njaga to nĩ kana kanini gaka irĩtu kagiragio maigwĩroreire gakinya mĩaka 17 rĩ gakũmĩra atĩrĩrĩ gakinya mĩaka 17 rĩ ũkanji gũkoma nako ũkambi ũkamereria mata. Imagine ko tarĩ hakiri ũcio kĩrĩ kĩmaramari njakara maitho matune atĩrĩrĩ nĩ njũĩ arũme maciarithĩtie twana ta tũu wagaciarithia na nĩ thakame yaku muona waku rĩu ũcio rĩ ũcio nĩ kũnene. Nĩguo. I know of people arũme mena nderu na nda nene mũndũrũme ohaga mũcibi akohera irima rĩ haha ũguo tondũ no haire rĩa mũico na gũkũ tondũ nda nĩ nene na mũndũ atuaga mũndũrũme nĩ matirio ya mũbuto ũrĩa wĩkĩraga nĩma mũndũ atuĩkaga mũtumia nĩ ũnene wa kĩrinda mũndũ atuĩkaga mũtumia kana mũndũrũme nĩ mĩtugo na ũrĩa ũthuranagia maũndũ. Nĩguo. Ndikana hau nĩ wanyita. Mũndũrũme mũgima wĩkĩraga thuti na tai agatembea mbere ya andũ ahũragirwo rũhĩ ũguo no aciarĩte na mwarĩ biological daughter ahikirie mũtumia ũtarĩ na mwana magĩciara nake agaciarithia mwarĩ na to mũtumia ndarenda gĩconoko na gũkũ kwĩna indo maũndũ mama na affect itonga mũno na gũkũ kwĩna indo tondũ ndarenda gĩconoko ndangĩaria makarera kana no rĩu rĩ kana gaka rĩ kareta mũthuri ũyũ guka baba Ngai rũra kangĩmwĩta atĩa nĩguo ndauga guka baba atĩ tondũ mwarĩ nĩ ahikire makĩaga mwana akerwo gũkũ mbegũ no kuona kerwo nĩ ithe tiga na mũndũrũme ũcio mbegũ gũkũ ti njagi na nĩngwenda advice atumia me haha maratwĩrorera tiga kũrekaga mwarĩ guo athiage kũnyua njohi na thoguo mainũkage na ithe manyuage makainũka thaa 7. Let me tell you, I don't trust cousins. Ũmwe nĩ arĩrirĩria kaitauma na rogano haha rwa cousin I don't trust them. Mũirĩtu magũthiĩ ũguo na cousin yake ũtukũ akerwo inama nĩ ngwĩriragĩria nake akauga ndirĩga makambũrana mũtitũ-inĩ ũkaiguĩkaga tarĩ hacu kwamire mũtĩ-inĩ kengwĩre kĩrĩa marĩizĩte mararĩizire kĩgongona matakahota kweheria. When you mix that blood na nĩ thakame ĩmwe mũrĩizaga kĩgongona gĩtagwo kĩa incest. Nĩguo. Na incest rĩ immediately wakoma na mũndũ wa bloodline wanjagia kũgĩa bitterness. Okay. Your life changes immediately warĩkia rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo menyaga the weight ya gĩko kĩrĩa weka. Nĩguo. Tondũ immediately wanjagia kũgĩa bitterness. Bitterness ya ruo rĩu kanjia wona Saimo wamũrora ũkaimagine atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩwe ũkwĩroreire ũguo YouTube ũkaimagine to kwa mũndũ ũyũ atũrĩte mũtũrĩre mwega
ukanji kugia na uru na muturire umwega tondu waku ni urauthukirie na hari undu agwikite wathi kanitha-ini wona pastor akihunjia wandu ngireka arikie ukauma wina uru nginya na cirika no ni kimuri niguo kia bitterness kirakurire waigua kwina mcemanio ya cousins ndungithie niguo tondu wina bitterness one ina nehaga tondu ndungira mundu okay ndungihota by the way tondu you cannot confess thoni okuga atia urarutire gathara mwaki atia mundurume ucio gutariria atia arabu ingurire mubuto atia ne bakinya geko-ine giki gitire hangiri atiriri na ringi ona mesawa ona tia riu no mwakinyania hau atia kengwira rugano rwa njamba imwe niguo nigetha riu unyite wa ndiraiga na mwiroreria nyite niguo in the book of 2 Samuel chapter 13 ngwaria horo wa mundu witagwo riri ngwaria horo wa mundu witagwo Amnoni ngaria horo wa etagwo Ahinoam okay Ahinoam ngaria horo wa mundu witagwo Absalom okay ndekagwo ndikariganirwo Absalom na ngaria horo wa njamba ingi haha etagwo tugane 2 Samuel etiguo reke tuone mundu wa Ngai na ona tandahituka haria Samuel ikoragwo unjire Samuel haha ino 2 Samuel tugane 2 Samuel cigana 13 ona niho turi njari horo wa Tama Tama ni muhiki muthaka muno njari horo wa mundu gwitwo riri Jonadab no ya kwandika hau niguo njoke njari horo wa riri Jonadab ndamuona ha 13 Jonadab haha ari wa mundu wetagwo riri Shimea ora wendaga gatwaru uri uhana niguo mundu gwitwo riri Ahinoam ri uyu uri ari mutumia wa muthamaki wetagwo David Ahinoam ari mutumia wa mundu wetagwo David ari mutumia wa Daudi uyu niwe nyina wa Amunoni okay oguo Amunoni ni son ya Daudi okay Daudi mundu wa mbere guciara oguo mwana wa mbere uria Daudi aciarire na mundu wa nja etagwo Amnon okay no anyita itunda ria mbere ria Daudi ria guciarwo thiini wa thi niguo etagwo Amnoni aciarirwo ni mutumia wetagwo Ahinoam Absalom ari wa mutumia wetagwo Maka etagwo Maka na ari muka wa Daudi okay no anyita mundu gwetwo Tamari ari wa Maka oguo Absalom ari brother wa Tama niguo no anyita hemrwa nyina na Daudi wetagwo Shimea uyu ni brother ya Daudi okay heka ndo ndo nyite uyu nake Jonadab ari son ya Shimea okay oguo mundu gwetwo uyu uri etagwo uyu baba tondu Daudi ni brother ithe niguo no anyita oguo uyu uri na mundu gwetwo Absalom ri na Amunoni ri ti ciana ikiri cia makazini niguo ni makazini eti makazini tondu uyu uri eti wa brother ya baba niguo no mundu gwetwo Tama na Absalom Tama na Absalom ni anyina omwe kaire tukagetagwo Tama na Absalom Amunoni ri na Tama ri ti brother na sister niguo no ni amuthimo wa Daudi tumetaga half sister and half brother okay no anyita riu ri rugano ndatariria niguo chapter 13 of 2 Samuel yugete atiriri after this Absalom son of David had a lovely sister whose name was Tamar, and Amnon the son of David loved her. Amnon was distressed over his sister Tamar, that he became sick, for she was a virgin, and it was improper for Amnon to do anything to her. Exactly. Wonje nengo meri kwino. Irariria mwari wa ithe. Nginya kerwarithia. Nginya etike ha ina ya mbere ri. Ni kurwara kwa biu. Agituika distressed. Wana ne ngoma. Agicoka and he became sick.
Nĩ anyitwo nĩ stress. Na yarwara. Ũguo nĩ kuga nĩ anjia kũnyua ndawa iria ciĩtagwo meds. Nĩ kũihũra ngasi nda. Ina depression ni. Nĩ agĩa depression. Nĩ anjia kũgĩa H pylori. Nĩ mwana wa nyina. Nĩ aturwo nĩ mũtwe. Ndĩrahota wĩra. Nginya mũrimũ wa kũimba nda. Ĩni. Ĩrathiĩ hakuhĩra ĩhũrwo endema. Nĩgetha rĩera rĩkiume kuma haha. Tondũ rĩu rĩ, ĩharwara nĩ kwĩrirĩria mwarĩ wa ithe. A blood sister. Karĩ mũthaka atĩa? Ti gũthakara, nĩ ngoma. Rĩu ndĩrangwĩra atĩrĩrĩ, tondũ tũkũhota gũtarĩria wega tondũ twĩra andũ harĩa maandĩko marĩ. To nginya tũthome chapter nĩ nene. Nĩguo. Njana ĩno nayo yetagwo Jonadab rĩ. Ĩno rĩ. Githĩ ndwakĩmenya Jonadab rĩ? Nĩ cousin ya Amunoni. Nĩguo. Yathire kĩra Amunoni atĩ maandĩko mauga atĩrĩrĩ, atĩ mũrũ wa Shimea wetagwo Jonadab arĩ mũndũ arĩ very crafty. Ari mundu mwara na gutire mundu utai murata mwara reke ngwire ona andu ajana iria mucera gacio kono jana brani ri ni njara ni wara wiho ni kukagia wara ni riu ari mwara niguo akira mundu gwitwo Amunoni witwe murwaru no kome ni amuheira idea na gutire idea ni mwari wa nyina na ni mwari wa nyina ni half sister niguo witwe murwaru niguo na woka kororwo ni thoguo ri mwire ere tama oke akurugire na akunyite akuhe na ukome uriri riria gukunyita gukuhe ri umurugire ta nyamu ya githaka carnivorous by nature murugire ta hiti muthu atiri rugira kindu no mugie kiara ngingo ndakaugembu mariko marauga atiriri atiriria tama niko munyita nginya ngingo ni kai mundu akomagia atia no muhuge guoko konwo kai mundu akomagia atia brother no ko akimuhura kigokoro guo imuroretio riri nigetha riu hari gukindira guo gutire kuma tondu one Tama ndangietikirire niguo Tama was a very honorable woman na ni arire jana eno atiriri gutingikika uguo niguo tondu nie nawe we are brothers tumite muthimo omwe niguo no handu hambe wike uguo renda kunjika ri kota ngiuria baba ukimwire akuhe rutha niguo na no igua kiraraka kionie kirarora niki ati mwari wa nyina ni virgin kiamenyete atia jana ngina guku kondu tukwihoita kugweta andu matikamenye ikurora mwari ikarora mwari ikona ni mwari wa guciara ikona haha ri ngarekereria rume ngane lego kuhe ngire na ngano ngeciwe itagikara githaka na jikaraga na andu ikarigwo ngarekereria rume biu arume haha asa riu ri igethie ikiria mwari riu ikigia mukakimenya gukigia thina niarakomire na mwari athuri magitwo marerio horo riku ucio no yaugire atia yaugire riu ri ndende yakwa rugano rie ndingirie mucemanio na yaugire atiriri atiriri ona riuma na uru no twara twire ndaikia ndore kana ni virgin keguruka ndero ngiuga atiriri ndari hau ngiuga atiriri ndeja soka kuo muri atiriri kiga giki na twara ri utigani wi twara ti ciega cia mwiri ni ciega eni muthie mugani amuripire niguo iyo ni akomire nake uraikia ciara mwari guo ati urore kana ni virgin twiri atiriri jana eno raguruka tondu muiretu uyu ri ni virgin niguo no kai umenye no wa muthimo wake waithe let me tell you the repercussion Abusalomu ni amenyire niguo na Daudi akimenya Daudi ni arakarire muno Abusalomu ari mwanake waciaritwo wari very handsome na Daudi riria aiguire Abusalomu maandiko marauga riria aiguire akirakara muno na akiiga horo cio ngoro-ini yake niguo nayo jana eno yarikia na mwari wa nyina ri immediately ikirwara ngoro ikigia na murimu wa bitterness eno Amoni Amunoni ikirakara maandiko marauga ikimumena makiria ma wendo uria aiguaga wake tondu ni imwo ni arekia nake no riu rona to ni incest ri ni komire nake eni ya muripu
Au. Agithaithanaga. Maandiko marauga ati nginya ari na deep voice agithaitha Amunoni ndakamwike giko kiu. No akirikia nake. Hau manja kairitu gakicoka gakiingatwo. Kaingatwo ri gakirega kuma. Agita thigari no nike mwana gikire kia muthamaki. Akiuga muiritu ucio aume na mahinge murango. Niguo. Ndagacoke kuu. Niguo. Maandiko marauga amumenire gukira uria makiria ma wendo uria aiguaga wake. Ni to ni agia na bitterness. Kindu kia mbere ni bitterness. Na agia na uru muingi muno. Mundu gwetwo Absalom ni amenyire. Niguo. Amenya ri. Abangire mubango uria magathii kwenja mburi me hamwe. Magithi makihe jana yo njohi. Ikirio akira gadzi ciake. Mugwire ina mumurage. Ate akiuragwo prematurely. Prematurely. Oragirwo premature. Incest irehaga premature death. What? Yeah? Yes. You die very young. Ndirakwira atiriri utangikurwo na Ngai aigue tha. Niguo. Incest ni gukuraga uri very young. Niguo. Na ona waga gukua gikuo gia guthii irima. Gia guthii irima. Urikoragwo we mukuo no we muoyo. A walking dead. We mukuo no we muoyo. Kiria giothe wahutia gigakua. Wathie githima-ini kina mai maingi. Wanengerwo gika dry. Ria muico commit suicide. Andu acio no igua makiuga ni mageire na ndiro. No ndiro icio ri ciarehirwo ni incest. Niguo. Now no ikwo ni guka. Oya Amunoni no akwo ni guka. Niguo. I am born in that lineage. Omenye ruciaro ria rwanja guciarwo kuma hau. Ni rwatuika cast. Riu kwanza tariri. Aya magikomania maciare mwana ri. Reke ngwira agikuyekaga. To ni kwari na ngoma cia muthemba ucio. Oya gaithanwa. Wekagwo igongona. Ithanwa rikoywo. Mwana ucio kahurwo ria mutwe. Tobo gacarika. Ucio waciarwo. Agateo githaka kari one hiti. Ngai riu mwana ori. Matikare is generation cast. To ni generation ya ndiro. Mundu ciarithitio ni mundu wa bloodline yake. Kuma umuthi amenya na thogora munene wa kuriha. Ena thogora munene wa kuriha. Uga kuri ithue na arute igongona tumuthaithanirire kwi Ngai. No tutikoraga mwana. Ni mwana wa incest. Niguo. Nginya riria Ngai we mwene tondu no amatha maingi angithaithwo etikire guthaithika to no etikirire. This is how serious it is. Wonage mundu muka mundu muhiki ati athiuruka na gukwa gitiagira arume na ararutira ngua arutira thuru ari ithe urio muciarite kana mama we kana arutira brother yake thuru ari Ngai angihitia agie mwana riu ni rugano rungi kando na riu na incest ino turauga ndanahonoka ruo rwa incest no riu aciara ni rugano rungi ati kana arutagire ka kwena iritu athaka muno my brother megukuvara niguo athaka muno ukoraga maturaga moruraga na matire gwa guthie mangikwira uma wa uria mana twarwo gitanda ni andu wao no make muno to ringi mwiritu ngi ni muthaka no arizeirwo kwa mama we mama ya muturagio riri na ngikowe we mama wareheirwo kana gaka iritu tondu ringi aciari ni makuire na manoga turagio riri na gatingihota kwira mukaguo to ni tata we gatingihota kwira mundu ungi o wothe nigetha family ndigathukie reputation no nginya umenye you are cast and what you are doing urahanda mbego thiini wa muturire wa muiritu ucio igacoketwo rirwo mwanake wa mundu ungi uciarithanie mehia Simon ngoro ndarerwo muiritu hikie muiritu turakoma na mama we ndathie mujengo ngaigatwo kana ngagwirwo ni ihiga ndathie kone bao gwagwo turambao ngatemwo ni macini twathi gukua migogo wagwo no ni uragutha yes tondu riu we ukire na woka ri ni twagwatana uhoro ucio nduingirana niguo tugitwikire omwe so Ngai wanyu atwika Ngai witu atwika waku irathimo ciaku twagayana irumi ciaku twagayana mirigo ria kuwa ya muturire ndanjia gukua that's how serious is yes that's how serious it is let me tell you every man here niguo has an area between the legs
Mũndũrũme wothe ratwĩrorera na area gatagatĩ ka magũrũ. And this area was not meant for entertainment. Okay. Though many people are use it to entertain themselves. Purposes. Yes. But the purpose was recreation. Okay. Recreation. Hey. The area was for recreation. Na tondu Ngai ni mwega ri na ni mutugi ri na ni mwihokeku ri na ni ari tha ri gatagati ka recreation ri agikira murio sorry Asigata oguo wathie kumba ri ndukigwa murio wa kumba no wanyita but many people leaned on that side ya murio niguo makihera recreation makiheria purpose nikio rona mundu yokoma na mwari tondu we nire entertainment niguo nikio na mundu ni aguthia atiriri I heard a story ya another guy wonekaga ndari sawa akiwalk na agithii uguo and ngiyoga story ka background yao uria mari atongu na uria mahana na horo moneke ucio kamaka no ni ndera gwatia moneke ucio ri ni moneke oroneka ni arethamba ni arekira nguo cia goro no amurora ri ati mathia kunyua na nyina tiki nyina ni single mathia kunyua na nyina maino kamoka magakomania Ngai ni moneke ni atwikire zumbi he has no life ungiukira atia rucini nika tangigia life ono nigetha utige ku face that reality ri methecaga ndawa ono giki makanja kunyua bagi utangihota ku face that reality yes tondu ngihota aje twika zumbi tondu riri uguikara atia in your senses na ndio komaga na mamu wanyu do you know what it means gucoka nyukwa kuria waumeire do you know the magnitude of the curse uria igirira urito wa kirumi kiu na ni mando I wish kwena mundu urajigua na komaga na nyina I wish kwena mundu urajigua muthenya wa umuthi ukomaga na ithe I wish hena mundu urera video no ukomaga na mama we I just wish tondu kwe mecio yo makomithanagio guo mama guku ni mariaga iritu ara mametaga mama makazini matire mihaka kuri andu moyo I'll tell you something I had a friend no le komenya no ni amenye after all ndo yakorie ni maita maingi heanaga wira wa andu makuire na ndigigikira kiimba that friend died oguo ndangimakia kiri mukuo niguo no ni atiriri akomaga na mwari biological daughter ndirakura biological daughter no na kimwana ogothe wike mukuhiriria ri kona muthuruci ni ararakara muno ukona ni eta mwari magathii Ngai enda geithio enda ena wiru biological ndo ore iguaga ore mundu meiguagira muka wiru ati ndukienda mundu ungi aigua ria wiguaga we niguo araiguira wiru ati kaba oe muka brother kaba uko na muka no ndukoe mwari ucio ndi roho muru. That is not normal. To make the matter worse, arwaririe mwari mukingo. Now you can tell me. Ucoke mwari ucio ume guku. Athie na woka Kamega kana Githumo. Oe mwana wene. Athie hike. Niki watwara kuu. Kioro gitune. Eni. Watwara ki? Wathi kuraga generation ya mwana ki ucio. Gai. Why don't you leave single? Ginya rira Ngai agagukura. That's how serious it is. Mundu wa Ngai. Nyamono ne njari na ndikare tukurekeria no ndirari gwatiriri ni hatugutwara na ni hatugutiga mundu atwikaga irehaga division thiini wa mucii mucii uyu ri awa munoni ri nona tari mucii ciana cia Ahinoam na ciana cia Maka ni anta cingeikarania na ciana cia mundu gwitwa Simea brother ya Daudi akiri moragane
No imagine mundu ageretie komesi na sister yaku muikarani atia. Yes. Irehaga division. Nima. Ugakora atiriri kunu kuona mwana ni ora. Mwana gathina uko githumo na raini ire agia ri ndangireka andu amamenye. Nima. Na kama na ngigacamania nawe Saimo na ni umuwi. Niguo. Nona kana mbaka u akuhe. Agateagira hau. Ie? Agacenjia raini. Niguo. Tondu angienda okera andu ao ndina namba yake. We tuli kuona wathire ku. Wathire ku. Ine citu. Kana njera ine. Atiriri. No neki. To mundu cio enda kurira reality. Niguo. Andu njoro na Nairobi no marathinikira Nairobi. Saimo. Niguo. Mundu akomage mutaro. Mundu akomage karavati. Mundu akomage marori-ini maria no ikwe marori marugamagio handu. Mundu athia akeke muringeti marori maria maikagio takataka. Moka makarutwo mabodi meho ma marori ma tene muno majai mari mamenyua mai kana madai. Giathukire githorwo kila kitu. Riu maikagio takataka. Ogora mundu akomaga hau. Ni kurira reality. Niguo. Tondu mundu ucio ringi akomina na sister yake. Utagikiona ona no wone toro nginya toro guo gatari uguru mukage waririkanagia ko kiria gethire na mbere. Gatari kia gutura na ngamu. Gatari kia gutura na ngamu. Ena makeyuraga. Bitterness yabagia hau. Yes. You cannot do anything that is constructive in life. No nowhere. What is that water in your life? Niguo. Dio kanirona riri. Na niĩ nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa Ngai kũnjĩta na kũhe roho wa gũkũrana. Niguo. Njĩrĩgĩte Kahawa West gũcokia ngari ũguo ĩ. Nyingĩrie handũ nyue cai mũkawa-inĩ. Ngaruta mũtwe ngĩra mũndũ anduthi atĩrĩrĩ. Mũnene ndũkĩnjeherere. Akaja ndũgera igũrũ ndũmbũke. No haha ũngĩgera. Ndĩrenda kũingĩra harĩa mũkawa ĩ. Nyue gacai. Ndũgera kũrĩa ũkũgera we. Kamũra baba. Akĩrĩ ũmũthĩ ũratwara nduthi na rũciũ nĩ ũkagĩa ngari. No akwĩra. No kwa ndĩrenda ngari. Ngai. Nĩ ndĩragũtũmĩte. Ndakwenda. Ũnjĩre. Nona mũndũ ũcio? He is a violent man. Nĩ mũndũ violent. Tondũ rĩngĩ akiuma kwao. Yatigĩte yakoma na nyina. Yes. Atirĩrĩ. Tũtindire haha nyina. Tũtirarikana nĩ kũrĩ tata. Tũtirarikana nĩ kũrĩ cũcũ. Cũcũ ca. Ndũmũro wa cũcũ. Mwana gwĩka atirĩrĩ. Cũcũ. Mwana akarerwo. Ũtuĩtwo guka. Guka nĩ mũthuri wao. Wa cũcũ. Akaheagwo cebe nĩ cũcũ. Kana gakwa. We nĩwe mũthuri wakwa. Mwana no gakĩrĩ mũigĩre iga. Aca. Mwana kinya mĩaka 12 wakĩhĩrĩ. Githĩrio ndĩanjĩrĩria wĩra. Nĩ yambĩrĩria gwĩka kaũndũ ũguo. Exactly. Cũcũ akorirwo nake ũrĩrĩ. Atĩkĩ? No riugire nĩ mũthuri wakwa. That's the level of wickedness in the world we are living and in the generation that we are in. Cũcũ. Ndakũra cũcũ. Kanarera akĩheaga cebe. Na nĩ areheria twana tũtũ tũngĩ tuothe. Getagwo mũthuri karĩe. Ge gĩthũri-inĩ. Nyondo ici ihana mĩratina. Aiguaga nĩ mũrũme wĩ igũrũ. It was chaotic. Na nĩ kesi icio thikũ ici itigĩthitagwo mũno. Andũ mathekaga magĩkĩra social media makeherera. No na rĩu ũngĩkorwo na mũndũ mũnini. Njera. No cũcũ ũcio aroya kana. Nwanyita? Nĩkĩ mwana ũcio ekwo nĩ cũcũ ũcio? Rĩu agaithĩrio kĩma. Nũĩ nĩ akĩrwo kĩgongona mũtũrĩre-inĩ wake gĩgũtũra kĩaragia. Athiĩ gũtherema. Roho ũcio ũkahuha. Eni roho ũcio ũkahuha. Nginya rĩrĩa agacemania na mũndũ wĩna roho wa Ngai. Ũyũ wetagwo Musa. Nĩguo. Reuben ahaicirie ũrĩrĩ wa ithe. It was incest. Nĩma. No nĩ hokire mũndũ warekirio nĩ Ngai wetagwo Mutha. Na ndetĩkia Ngai nĩ andeketie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo ndĩ na revelation ĩno. Akĩra Reuben, we warĩ mũrume, no kuma ũmũthĩ nĩ ndakũrathima na ũtũre muoyo. Nĩguo. So people have a lot to do. Nĩgetha destiny ciao manifest. Nĩguo. Nĩ ũra imagine mũndũ witũ. Mũndũ atĩ nĩ kĩmwana kĩa mayaniko. No kĩmwana gĩkĩ kĩa mayaniko rĩ, kĩahikirwo nakĩo kwa mayaniko.
Uguo kairetu kani konge wao ri no makioyane tondu gia kuhikwo na kio na makahikania eni makaje guciara ciana no ni ruciaro ruriku marambararia. It's a cursed generation niguo kani kio waga no wingihite uguo thiko ici ngai tondu nikio kwena ikuo nyingi itari na njira ima nikio raigwa mundu aroya mwana gatinangia akaria tondu ungienjera the root cause ni ukora kwina undu wathiete na mbere undu tondu nguria atiriri CMG agikorwo we wakoma na sister yaku kana na cousin yaku bwagia mwanari mwana ucio ego twika ki mwana ucio dana delivery na do hihi ri mwana ucio ureciria akaga na mwaganire uhana atia akire terrorist waganuini riu mwana wa waganu ni terrorist atiriri na kwina andu aingi muno matoi na nikio no nyende kwira mundu ha mugima mundu ena hakiri icio ithano iria twiragwo tugithoma mundu mugima athie ere nyina okondu withoguo njira baba no na ndukoime hau ona kabothie ndukora hurangu ni arahoke atiriri noguo ni njira mutumia muno ndimwira atiriri he bara itoragirwo you fight with them head on mundu wa Ngai wari na roho wa Ngai warugamagia mbura ikarugama witagwo Elija kirima-ini gia Karimeli nioi bara yakorwo na maru niguo ageturia niguo na rikia ri ni amenyire riu ino ni ya bara ya ruhiu akioya agitemenga anabia bari niguo tondu he bara no nginyo si face head on niguo wa miurira iguguturia na thina neguturia turithaga umataimaga na ciana ciaku the same niguo so mundu no nginya ethe kihumo giake na kuria umite nigetha ahote go face destiny yake riu horo tukwaria nginya ri ni ndirarigwo tondu time ri ndecia time tuhuthirite riu ona ndiuka thina no ni nyendaga atiriri tugathie itena go itena tutikamahe horo nyingi makoro me exhausted tariu ni ngwicire twathie hakuhi ithana kindu okoro ndihititie na no mabe mathagumio horo ucio na no tugucoka episode yo yengi ya yes ona kire introduction tweka ni introduction tweka twina horo muingi muno wi haha uguo ni kono njitikirike hari inyue na hari mutungatiri CMG mabe mathagumio horo ucio mundu waneka maundu macio riu ni ukuhurira thimu na kwerugano niguo hindi ngi tugoka na testimonies na tuthie na mbere ukuona exactly ni akiri guo etiguo andu ni mahurire thimu na thimu yaku bari aheanaga ri thimu iri aheanaga ni ya M-Pesa na kuria ti namba tu niguo ni ya M-Pesa tondu ni ndi mundu wa Ngai niguo na kindu giothe nyamukagira I receive it on behalf of God. Niguo. Na indo ni itwaragwo kuri andu a Ngai. Na mundu rauga ititwaragwo ri. Niguo. Ni sawa sawa. Tuhumburirie mandiko, tuthomere mandiko. No ni no nginya ngimomora kigongona giaku. Oke na material magwaka kigongona kiria kiriaragia. Niguo. Elija momorire kimwe agiaka kingi. Niguo. Tono nginya kimwe kia momoka kingi kia barario. There is no vacuum place in the spiritual realm. Undu ucio ngi ni ngenete ni andu aya gukorwo ni maratubuata niguo na magateithika. Amen. Namba yakwa ni 0725217579. Namba yakwa ni 0725217579. Purifaga andu aria mena WhatsApp niguo ukanyandikira WhatsApp ni na ugakireka menye ritwa riaku na wiku na ntukihoya nawe niguo na nigo gukinyukithia uria Ngai egututeithia niguo riu turahoire mundu wi kuria Saudi niguo na riu e free. Thank you so much. Tondu guti kuraihu na anointing nema Ngai witu ari okuothe. Amen. Ni wa present. Ndakena. Thank you so much. Ukaga na maundu goguthaga haria ho umuthi mare mataragio muno maya na no nginya tumari a time has come. True yeah Ngai wa mwe murathime no na yakurathime muno. Amen. Na ni tumwendete muno makiria na mugie na ihinda riega na njoke nguririkanie wewe muciari we hau ni urenda mafuku ma ciana ciaku ni urenda hihi mwana waku agithome wega na akigie grade njega hihi ni candidate kana hihi he ka subject ararigirirwo guo muno ukona handra perform wega Paul Comfort Logistic mena mafuku mega muno ni undu wa uhoro ucio na ni undu wa mwana waku aikorwo ni hihi ni hindi araingirire form 1
na rĩrĩa akĩenda kũmũcape nĩguo by the time arakinya form 4 rĩ meciria make magakorwo mahingũkĩte mabuku mothe marĩa ũngĩbatara nginya ma primary school kambuni ĩno kana andũ aya mena mabuku macio mothe na ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũmahũrĩra thimũ na wakĩmahũrĩra thimũ rĩ ũndũ ũrĩa ndĩrakena mũno kana ũndũ ũrĩa andũ aya marangenia naguo mũno nĩ atĩ mareka delivery countrywide na tarĩu ũngĩtia mabuku ũmũthĩ wĩtie mabuku ũmũthĩ thutha wa like 2 days ũgũkorwo wĩna mabuku maku no matter the distance ona kũrĩa ũrĩ nĩ mareka delivery na ihenya mũno tondũ nĩ ngĩhũrĩirwo thimũ nĩ andũ na ngerwo nĩ delivery nĩ ĩrakinya na ihenya mũno na ndĩrenda gũkũhe namba ya thimũ rĩu ĩrĩa ũkĩhũra nĩ 0725 268 660 0725-268-660 mwaria na mũthuri witũ Samuel Kimani rĩu wamwe mũrathime na mwĩke wega I love you so much thank you mũrĩa gathikĩrĩria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani wa Ng'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics the appointed distributor wa educational resources ta mabuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals seasoned teachers nĩngĩkũria na gĩtĩo we wĩ mũciari ũgũrĩre mwana waku mabuku maya nĩ mabuku mega mũno nĩmekũmũteithia thĩinĩ wa performance na nĩ subject ciothe Gĩthwaĩri subject ciothe na mabuku maya nĩ ta KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified na smart composition top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision so non subject ciothe ũngĩenda kwaranĩria naniĩ namba yakwa nĩ 0725 268660 0725 268660 nĩ wega mũno na mwathani amũrathime